Icera ritũ itũũra-inĩ rĩa Kĩnũngi wodi-inĩ ya Naivasha ya irathĩro mũciĩ kwa Mercy Gathoni ũrĩa nĩ nyina wa kairĩtu kau ka mĩaka 4. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya ihoru rĩa bamĩrĩ yake na andũ a itũũra arĩa mokĩte gũtũngania meciria ma ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya rĩa gwethana na ciana ici. Kũringana na Mercy, mwarĩ Hilda Wangari wa mĩaka 4 auma cukuru Jumaa ya kiumia gĩthiru na gũthiĩ kwa mũtumia marigainie o ta mũtugo. Acokire kũrutwo kuo nĩ kazini yake Kelvin Kenyanjui ũrĩa onake ũtaroneka na magĩthiĩ gũthaka, na rĩu nĩrĩo rĩa mũthia erĩ acio kuonekana rĩngĩ. Tũgĩũka gwa cũcũ maitũ kũmenya kana ciana nĩ igũkinyĩte, nĩguo cũcũ maitũ atwĩrire ciana nĩ igũkinyĩte gwake, na Kevin agĩra Hilda moke oke arute cabi. Kumanagia na hau nĩguo cũcũ atamenyire kũrĩa ciana ciathire. Naumagĩra cukuru thaa 9:30 agathiĩ mũciĩ wĩ haha neighbor nĩkuo atũrĩte athiĩte. Nake cousin ĩyo yake nĩ akoretwo amba gũtiga cukuru, no rĩu niĩ ndirakoretwo ndĩmuonete. Ndamenyire nĩwe wakua mwana tondũ ona mũtumia ũrĩa neighbor kũu kana karaikaraga rĩ, nĩkuo kamũrutire. Na kamũruta rĩrĩa gathire nake rĩ, nĩgacemanirio nake na haha rũgongo kamũnyitĩte guoko. Mercy ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa Kevin augĩte kũringana na riboti iria ahetwo nĩ mwarĩ wa nyina, Kelvin ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana akoretwo ategũthiĩ cukuru mwena wa Kĩnangobu kũrĩa athomagĩra ta ihinda rĩa mweri ũmwe na arakoretwo oka ihĩndu gwa cũwe. Na nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, ndarenda cukuru, na akĩmwĩra mũcarĩrie onokorwo nĩ kothi. Rĩu makĩmbicana na nyina acoke cukuru rĩ, ngwĩciria hau nĩho orĩire. Mũthenya ũcio nakuire mwana noguo ndamenyire nĩ akoragwo gũkũ around. Gũgĩthio kwa Kevin ũcio watuĩkire nĩ athiĩ na mwana nĩ magumu, na kũu nĩkuo OB yoeirwo gũkĩribotwo ciana igĩrĩ ciũrĩte, tondũ nĩ ciana igĩrĩ ciũrĩte kũringana na Kevin nĩ maina. Kaboi gaka nĩ kana nako arĩ na mĩaka mĩnini na kairĩtu gaka nako no kana, koguo tũtingĩhota kuga atĩ nĩ ka mwana gakuĩte kairĩtu kana nĩ mũndũ ũkĩte akamakua marĩ erĩ. Kũringana na andũ a itũũra rĩrĩ, ciana ici cierĩ ikĩonekana rĩa mũthia ciarĩ ithako-inĩ gũkuhĩ na mũciĩ na gwacokire kũgundũrwo matironekana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nyina wa Hilda aumĩra kĩbarũa na mĩhang'o ya kũmetha ĩkĩambĩkwo. Na ithuĩ ta andũ a itũũra nĩ tũgeretie kũmacaria mũno ũtukũ mũthenya, ona tũkagwatia matũra marĩa mangĩ matũrigicĩirie. Kana kau nĩ kana karahota kwĩyerethera, nĩ kana talkative, koguo mwana ũcio nĩ arahota kwĩyaria. Ihoya rĩa bamĩrĩ ya ciana ici cierĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo monete kũhũra riboti marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekuonekana marĩ agima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.